Minista wa urimi Mwangi Kĩonjũrĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri wa atumia Rahab Mũkami, mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ Anthony Kĩai na mũrũnawe James Mwangi wa Tetu mekinyia icamara Mũkũrũ-inĩ kũrĩa thirikari ĩheanĩte matangi ma mũigana wa mirioni 24. Matangi marĩa Kĩonjũrĩ arauga nĩ megũteithĩrĩria kũgirĩrĩria iria gũthũka na mĩũkura cia thirikari tondũ nĩ mũratũhoire mũrauga iria rĩanyu nĩ rĩrorĩrathiĩ ndĩrerwo nĩ mwĩkate rori irarũgama kuma rũcinĩ rori 20 ciĩra-inĩ rĩu anjĩra gũtirĩ kumĩrĩ kura ĩrakorwo na makĩria ma rori 8 mũkaruta wĩra ũcio rũcinĩ mũgathiĩ kũhanda thaa 8. Na thutha-inĩ aheana mĩtĩ kũrĩ arĩmi kuma Mũkũrũ-inĩ, Mahiga mwena wa Ũthaya na wa Magana Tetu. Mũkami nĩorĩtie thirikari gũteithĩrĩria arĩmi gũcenjia ng'ombe makorwo na ingĩruta iria rĩingĩ. Nao ambunge moria arĩmi kũhanda mĩtĩ ĩyo nĩguo ĩmateithie. Tutigirire o muciĩ rĩ ũngĩgĩa ng'ombe ĩmwe ĩrutaga rita 30 rĩ githĩ tũrĩ mbere tondũ niĩ nyonaga ithuĩ ũtonga witũ thĩinĩ wa Mount Kenya region nĩ kahũa na majani na iria. Ũhoro ũcio wa avocados nĩ ngwenda mwĩkĩrĩre hinya mũno tondũ kwĩna thoko nene mũno ya avocados kũrĩa gwĩtagwo China. Mĩaka 3 ĩgĩthira githĩ kwambĩrĩria gũkorwo ĩgĩciara matunda. Ũrĩa ndĩrenda gwĩka nĩ atĩrĩrĩ, tũthondeke kĩama kĩa andũ a gũkũria ma avocado, tũthondeke extension services cia avocado, tũmenye kana nĩ gĩthii kĩganda kĩa ma avocado tũkũrehe gũkũ. Kĩonjũrĩ nĩaugĩte atĩ thirikari ĩrageria kũhotithia mũrĩmi gũkorwo na mbeca mũhuko kũgerera ũrĩmi wake. Mĩaka 2 na nuthu ĩgĩthira mĩaka 3 gũtirĩ mũrĩmi ũtarĩkoragwo akĩruta kuma 5,000 nginya 10,000 harĩ mũtĩ ũmwe wa makondobia. Koguo mũtĩrĩ gũthiĩ gwate wega mĩgũnda yao. Miaka 3 ĩgĩthira mũrĩmi ũcio nĩ arĩkoragwo na 25,000 nginya 50,000 mũhuko wake. Nĩ marorio makue ũhandi wa mĩtĩ ĩno ya matunda na ũritũ nĩgetha makorwo makĩongerera mĩeke yao ya gũthũkũma ũrĩmi-inĩ wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.